Guoya ngoro ciao. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Aefeso 4:11 ĩkuga atĩrĩrĩ, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ. Aefeso 4:11 ĩkuga atĩrĩrĩ, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Njohwo mathaita ngarũe mbara, ndarũa ndahota ngaheo taji, thũ citũ na imenye ĩrai andũ othe, ndĩ wa ngerewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa kerĩ o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ kũrĩa Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Karibu sana ũgĩũka mũthenya ũcio. God bless you. Gĩthaitana kiugaga Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩ. TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. We nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe wambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, na we nĩwe ũtũkonfamĩire nĩwe gĩtina kĩa nyũmba ya Daudi thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 mũraini wa 16. Ũguo we nĩwe Jesu Kristo ũrĩa ũroka kũgĩra kanitha wake na ndaraikara. Nĩ thengiũ Jesu mũthamaki wa thamaki. Reke tũkorwo tũrĩ aku na tũkorwo tũkinyanĩrĩtie ithimi wĩra-inĩ ũyũ na kiugo-inĩ gĩkĩ, nĩgetha tũtũranie nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kũrĩ merirĩirie gũikara thĩ ĩno, no ithuĩ tũrerirĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ andũ marerirĩria gũikara nĩ gũgũkũnjwo ta irũa, gũkũ andũ marerirĩria gũtũra nĩ gũgũthira, ona igũrũ rĩgũthuthwo rĩage. Twĩrirĩirie tũrĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩgũthira, igũrũ rĩrĩ nĩ rĩgũthenga rĩage. Nĩ ũgũikũrũka umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki ũthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, no gũka na ũgemu wa ũthingu na ũtheru. Kũgema gwaku nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ona kiugo kĩa Ngai. Ĩyo nĩyo neti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũririkanwo nĩwe. Joshua akĩrũgama akiuga we na nyũmba yake megũtũra matungatĩte Ngai. Ndirikana hamwe na mũtumia wakwa mũthamaki wa thamaki. Ndirikana hamwe na ciana ciakwa mũnene wa nene. Ririkana nginya ona arĩa tũciaranĩirwo nao na twĩtanĩtio nao. Twĩ moko-inĩ maku. Ririkana ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya twĩtanaga arata nĩ tondũ nĩ wahandire ũrata thĩinĩ witũ. Twĩtanaga arata nao nĩ tondũ nĩ tumĩranĩtie ngoro nao. Twĩtanaga arata nĩ tondũ mũrata wa ma nĩ ũrĩa wonaga mũndũ hiti ĩgĩũka akamwĩra wĩhũgũre. Ngai ngagũtĩĩa mũno na ngagũkumia nĩ tondũ wa gũtũhe arata kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Twaragia na tũkaiguana, tũnyitanaga na tũgatwarana, twĩranaga na tũgathikanĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, na nĩ twetereire kiugo kuma kũrĩ we. Roho mũtheru wa Ngai no ũtuĩke mũrutani witũ mũnene. Nĩ wega nĩ tũkũgathĩrĩria ũthamaki ũrĩa wĩ witũ, na nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu, ndũngĩtorio nĩ thĩ na ndũtoragio nĩ mbara. Gũtirĩ kwaiguĩka hĩndĩ wanatorio nĩ thĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watorio nĩ mbara, na ndũrĩ wetigĩra gatagatĩ-inĩ kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mbara. Ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi, ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mwaki nĩgetha ũhonokie Sadraka na Meshaki na Abednego. Ndwĩtigĩraga kũingĩra irima-inĩ rĩa mĩrũthi, no waingĩrire irima-inĩ rĩrĩa Jeremia aikĩtio rĩ mũtondo mũingĩ, na no wacereire Jeremia rĩrĩa ohithanĩtio na ndungu ũtukũ mũgima. Ũguo ndũiguaga thĩna kũrika gatagatĩ-inĩ ga ũthingu waku na ũtheru waku, ũkĩũrũĩrĩra na ũkĩũkinyĩra nĩgetha wĩgocithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we ũthamakaga na ũgeka maũndũ ma kũgegania. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twerirĩria ũũgĩ kuma kũrĩ we, na twaũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twerirĩria ũtũhe ũmenyo na ũtũhe ũtaũku, na ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Ũratwĩrire kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, nĩgetha tũkũrane ũrathi ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na tũkũrane Danieli na kũguũrĩrio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Mahinda nĩ makinyu arata Ngai. Rekei twambararie Ngai witũ na tũnenehie Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũnene, na tũtikoime wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Twehitha harĩ we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. Ndamathia nĩ yarahũkĩte na nĩ ĩkinyĩte makinya mothe marĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie. Nĩ twĩyoneire na maitho, tũkeiguĩra na matũ, no angĩ tũtirataũkwo. No twakũhoya ũtũhe roho wa ũũgĩ tũrĩ arata a Ngai, tũrĩ arata a Mwathani, nĩgetha tũikare twĩiguĩte na twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũra na tũraikara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũtaũku. Wendi witũ nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũthamaki wa thĩ nĩ mũinainu ona nĩ mũthiru. Wega wa thĩ ĩno nĩ ũthirĩte ona cama wa thĩ nĩ ũthirĩte. No ũrĩa wĩ kiugo-inĩ gĩaku nĩ arataũkwo na akamenya na akanyita uge waku ũrĩa ũtariĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩtũrĩte yunangĩte maathani maku 10, no nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũkerirĩria mũno gũtwarana nawe na gũikarania nawe, mũthamaki wa thamaki, na tũkerirĩria mũno we Jesu mũthamaki mũnene wa nene, gũikara tũrĩ athingu na tũrĩ atheru, nĩgetha ũtũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuũrĩo kwa Jehova Jire. We nĩwe mũriũ wa irigithathi wa Ngai Ithe. Nĩwe ũrokire gũcokia andũ mũgũnda, na mũgũnda ũyũ twarutũrũrirwo nĩ Caitani nĩ tondũ wa ũremi witũ. Nĩ thengiũ Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Tũhe ũmenyo na ũtaũku na ũtũhe ũguũrio wa kiugo gĩaku. Ndahitha ndungata ici na arata aya aitũ na arata aya aku wega-inĩ waku. Tũhithe guoko-inĩ gwaku harĩa tũtegũkinyĩrĩka nĩ thũ itũ Caitani. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũtũhe ũmenyi wa gũkũũrana mahinda marĩa tũrĩ. Ti itherũ nĩ makinyu matukũ, no we Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Ndũkarore wonje witũ, ndũkarore mawathe maitũ, tondũ nĩ tũtuĩte matua tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ tũtuĩte matua tũtigũkontrolwo nĩ ndaimono, ona tũtigũkontrolwo nĩ mũmena Kristo. Nĩ tũtuĩte matua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Reke kiugo gĩaku gĩtaware thĩinĩ witũ na gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha mũtumia wakwa Recho wa Ngarĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ciana citũ iria tũrathimĩte nacio cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho mũthamaki, twacitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Itu rĩa wega waku rĩkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũnene waku ũkinyĩrĩre mũndũ wothe ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wega waku ũmũigane, na ũtuĩke wa kũhitha mũndũ wanenyitithania na kĩgongona gĩkĩ, ũtuĩke wa gũthara arĩa othe marĩ ũgwati-inĩ na arĩa marĩ mĩtino-inĩ na arĩa marĩ mĩrimũ-inĩ na arĩa marĩ mathĩna-inĩ mathare. Na tondũ ũraririe na mũgambo mũnene nĩ ũkũhonania nĩgetha wĩgocithie. Jehova, ndĩmanengeranĩte moko-inĩ maku. We Ngai ũrĩ ũhoti, nengeranĩte ndungata ici moko-inĩ maku. Jehova, nĩ kũrĩ andũ mananyitĩrĩra wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya, nĩ kũrĩ andũ manahoya makeima kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, tũririkane. Tũnyite guoko arĩ we Ngai wa igũrũ, tũnyite guoko arĩ we mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wega na ũnene waku nĩ ũtũkinyĩrĩire. Thĩ ĩno ti thĩ ya gwĩtĩĩa nayo. Indo iria tũrathimĩte nacio ti indo cia gwĩtĩĩa nacio, nĩ tondũ nĩ ciagĩte kĩene na ikaga bata. Na ikaga cama wa mũtũrĩre wa thĩ. No kiugo gĩaku nĩ hĩndĩ kĩragĩa na cama, nĩ hĩndĩ kĩrambĩrĩria wĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wa gũthura na kũnyamũra na kũnjĩhokera wĩra ũyũ kiugo-inĩ gĩkĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici ũnengerete, ngoro ciacio ci moko-inĩ maku. Na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, nĩngũkũririkania ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Jehova, tũgomanĩtie ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ twĩharĩirie gũkwambararia mũno, na nĩ twĩregete Mwathani, nĩ twĩyaũrĩte Ngai, nĩ tugĩte wĩ Ngai, nĩ tugĩte nĩ ũragĩra kanitha, na tũtigũtigithĩria kwanĩrĩra. Thara arĩa ũgũtũnengera moko-inĩ maitũ, nĩgetha moime ũgwati-inĩ wa ikuũ cia thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Mwathani aromũrathima, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega motugi wake, na mwĩ karibu sana nĩgetha tũrĩanĩre, tũnyuanĩre, twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na haha tugaga hatirĩ mũnene, tũhũthagĩra rĩtwa Ikabodu, hatirĩ ũnene na hatirĩ mũnene. Kĩrĩa kĩnene mbere itũ nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa kĩnene mbere itũ nĩ Ngai mũnene. No ithuĩ ithuothe maandĩko moiga Ikabodu. Bwana asifiwe sana. Hatirĩ ũnene. Na ũngĩnyihĩria Ngai, na ũngĩenda gũtuĩka mũnene, na ũngĩenda gwathana, mũndũ nĩ kwĩnyihia enyihagia. Na ũgakira o ũguo, na ũkahingũria maitho wega. Ngai witũ aromũrathima nĩgetha wĩrorere maũndũ marĩa marĩ ho. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio nĩ tũthomete Kũguũrĩrio 14, na no tũcokete tũgathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 15, na nĩ njũĩ nĩ harĩ na maũndũ maingĩ mũno twarĩtie niĩ nawe, na nĩ ũmĩrĩirie, nĩ ũkirĩrĩirie, na no wetereire. Ndũkanoge nĩ kũũmĩrĩria, ndũkanoge nĩ gũkirĩrĩria, na ndũkanoge nĩ gweterera. Tondũ ihinda rĩa gweterera, kahiga-inĩ kau ũikarĩte, no ũkũhotanĩrwo wĩ kahiga-inĩ kau, kana wĩ kamũtĩ-inĩ kau ũikarĩte, Ngai witũ ndekũriganĩrwo nĩwe. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na nĩ tha atũiguagĩra rũcinĩ, mĩaraho ona mathaa ma hwaĩ-inĩ. Na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno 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 ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ũkũririkana nĩ twathomire reference ya Kũguũrĩrio 15, tũgĩthoma Thama 15, na nĩ njũĩ harĩ ũrĩa wanyitire na harĩ ũrĩa wataũkirwo. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha, tondũ nĩ tũrathiĩ tũnyitĩte na tũtaũkĩtwo. Ti niĩ mũhĩgĩrĩru mũno, ona ti niĩ mwagĩrĩru mũno, na ti niĩ mwega mũno, no Ngai tondũ nĩ ahete ihinda, reke ndute wĩra ũrĩa Ngai ahete, na ndute wĩra ũrĩa Ngai andeithĩtie kũruta, na tondũ ndirĩ handũ hangĩ hetwo wĩra nĩ mũndũ ũngĩ, reke ndute ũyũ wa Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime. We nawe ruta wĩra wa Mwathani, tondũ nĩguo Ngai akũhete, na nĩguo Ngai akwĩhokeire. Ruta wĩra ũcio ũraruta, kĩheo kĩu ũhetwo nĩ Ngai nĩ wega ũkĩonjorithie. Wĩra ũcio ũraruta, ruta ũgocithie Ngai, ũtĩithie Ngai, na Ngai witũ no egũkuonekanĩra. Wa mbere njuge nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo marĩ maru-inĩ, marĩ mahoya-inĩ, marĩ ũtungata-inĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na Ngai amuonekanĩre. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩa, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩka ũndũ ũngĩ tiga o kũmathia ũnene wa Ngai, tiga o kũmathia kiugo kĩa Ngai, wa kũigua akaigua, wa gwĩtĩkia agetĩkia, wa gũkararia agakararia, tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte akararia aingĩ, thĩ ĩno ĩiyũrĩte aregi aingĩ, thĩ ĩno ĩihũrĩte mĩgarũ mĩingĩ, na mĩgarũ na arĩa matithagia. Ũngĩkona rũgendo-inĩ ruothe wanyita rwage mũndũ mũgarũ, ndũrĩ Ngai-inĩ. Ũngĩkona rũgendo ruothe wanyita rwage mũndũ wa gũgũtetia, rũgendo nĩ rũritũhire, watũrutire na kũrĩa ũke ũtũragĩre gũkũ, kũrĩa nĩ twarĩaga marenge matune wega, ĩĩ kũrĩa nĩ tũburi twathirĩte. Ũngĩkona rũgendo ũtaratetio na njĩra ya mũthemba o wothe, ũkamenya ndũrĩ Ngai-inĩ. Tondũ ici ikoragwo arĩ irio cia mũgendi, na ikoragwo irĩ irio cia andũ arĩa metĩkĩtie Ngai. Ũguo nĩ wega onawe rĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ ũgĩtetio nĩ ciana, ũkamenyaga iragũtetia tondũ wĩ rũgendo-inĩ, na he hĩndĩ ikinyaga ciana ikenyita mahĩndĩ, ikera mũciari, unaonanga kama sisi bado ni watoto, sasa sisi tumekomaa, tumekuwa watu wakubwa, na rĩu ithuĩ nĩ tũkinyanĩire. Ithe nduonire prodigal son agĩkinya handũ akoiga niĩ ndĩ mũgima, no hote kũ manage bank account ciakwa, no hote kũ manage ng'ondu ciakwa ũngĩnengera, no hote kũnengera mbeca iria ũngĩkangaĩra, ũtonga ũrĩa ũngĩkangaĩra. Icio ciothe nĩ crisis cia mũciĩ na nĩ crisis cia rũgendo. Wĩ mũciari geragia kũringithania kĩgongona kĩa Ngai na gwaku mũciĩ, ũkona maũndũ marĩa ũragererio nĩ ciana, ũkona ruo rũrĩa ũragererio nĩ airĩtu aku, nĩ anake aku, nĩ makũgũthĩire kanua, nĩ makũrakarĩire, marona mbeca ta mũthũkũmaga nao. Maũndũ ta macio nĩ makoragwo mekuo thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũguo no taguo naguo wĩra wa Ngai ũkoragwo ũtariĩ, na ndũkanatuĩke wa gũkua ngoro wĩ rũgendo-inĩ, na tondũ nĩ mũgĩte na experience ya gũthikĩrĩria, na ũthikĩrĩrie wega, nĩ mũgĩte na experience ya gũthikĩrĩria, nĩ mũgĩte na experience rĩu ũndũ mũndũ angĩhota kũrutana na gũthomithia. Rĩu etererai challenges iria mũgũkorwo nacio mũimĩrie mũtwe na mwambĩrĩria kwaria. Bwana asifiwe sana. Tondũ the time wa make declaration ya ũndũ, ũndũ ũcio nĩguo ũhitaga Saitani. Bwana asifiwe sana. Gũthomithio nĩ mũthomithĩtio, ĩĩ. Nĩ mũgereire challenges nyingĩ gĩthomo-inĩ kĩu, ĩĩ. Haya, githĩ ndũragĩikaraga thĩ na karamu na karatathi ũkoya ũgeterera, ĩĩ. Wakĩgimara, kanyoni kangĩgimara rĩ, gatitindaga gĩtara-inĩ, gatirehagĩrwo irio gagathamia kanua gagekĩrĩrwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nawe weterere, tondũ nĩ ũdeclarĩte na hena declaration ũmĩkĩte ya kũruta wĩra wa Ngai. Rĩu challenges cia mũrutĩre wa wĩra cieterere. Ngai nĩ egũgũthomithia na akũmenyithie, oh, ũguo na rĩrĩa ndeciragia, ona rĩrĩa nderirwo, ona rĩrĩa ndonire, warĩ ũhoro ta ũyũ. Kwĩ maũndũ ũtangĩhota gũthomithio nĩ mũndũ, no ũthomithirio nĩ Ngai we mwenyewe ũkĩmũrutĩra wĩra. Mwathani arogocwo. The time you declare that declaration ĩkoragwo ĩrĩ matua mega mũno ma kĩroho, na ĩkoragwo ĩrĩ matua mena challenge yamo. Na challenge ya maũndũ macio ndũngĩthomithio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Inyuothe mũtuĩkĩte arutani, inyuothe mũtuĩkĩte ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuothe mũtuĩkĩte aheani kĩrĩra, heanai kĩrĩra. No challenges iria mũkũgerera thĩinĩ wacio itigatũme mũinaine, itigatũme mũtebebe, ona itigatũme mũrwo nĩ hinya mũtigithĩrie kuga ũrĩa mũĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. He handũ hegũkinya twarie tũrĩ andũ agima, Na ngorwo nĩ andũ agima ngwarĩria na arata. Ndũrona kĩndũ kĩega ta ũkĩarĩria mũrata mũgima. Mũrata mũgima ndagũthinĩkanagia. No ũngĩarĩria mũrata ũtithĩtie kana wĩna nganja nawe, no arionaga anyiga gĩthithi. He hĩndĩ ĩmwe twareheirwo gacũrũ nĩ mũndũ, na ti karĩa tũrehagĩrwo nĩ cũcũ wa kĩgongona, tũkĩreherwo gacũrũ nĩ mũndũ na mĩtũngi yake ĩrĩ, na gagĩkorwo rĩrĩa agĩrire mĩtũngi gacũrũ kau gatiarĩ anga gathiru. Ngĩra mũtumia wakwa Reverend Lecho, nĩ wona ũyũ? Ĩĩ. Wamũhe mĩtũngi ĩna? Ĩĩ. Wamwĩra atige yake akue mĩtũngi ĩna ya ũcũrũ, wamũcokeria yake ĩrĩ ĩ mĩerũ, na wamuongerera ũngĩ ĩngĩ ĩrĩ ĩrĩ o mĩerũ, agũtigĩre ĩno ĩrĩ ĩtuĩke yaku. Anengerwo oigire kayakwa ĩna kĩ na yake yarĩ mĩkũrũ. Nĩ ndamũtarĩirie kama ũguo nĩguo kĩrĩndĩ gĩkoragwo kĩhana. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩmwĩra gĩtige ĩno ĩna, reke tuonorie ĩno yaku ĩrĩ ũcũrũ, ũkue ũyũ. Akĩra ĩhĩ ingĩkua ĩno. Kĩrĩndĩ kũrĩ ũrĩa gĩkoragwo gĩgũkuĩte. Mũrata nĩ agũkuhagĩrĩria nĩ tondũ wa ũrĩa agũkuĩte. Bwana asifiwe sana. Na the time wa make that declaration nĩguo wonaga true colors ya andũ, ya mũthuri, ya mũtumia, ya your brother, ya your sister, ya your parent, tondũ nĩ watua itua. Na itua rĩothe ũtuĩte rĩa gũtungata Ngai, eterera challenge yarĩo. Ndigũkwĩra atĩ nĩ kũhũthũ, ndigũkwĩra atĩ gũtirĩ marima, kwĩ marima kũu gũkũ kwa Ngai witũ kwĩ marima, na atũingĩragia marima tondũ nĩ ahotaga gũtũruta. Ngai ũyũ atũgeragia ithukĩ-inĩ tondũ nĩ atũkuaga kĩndayaya. Bwana asifiwe sana. Na ndigũkwĩra atĩ nĩ nyũe, aca, ũngĩthiĩ nyũe ũkũgerera njĩra ya rĩũrĩro, no njĩra ya Ngai no nginya wa make that declaration, wambe ũmenwo nĩ andũ, wambe wonwo ta wĩ mũkĩgu, wambe wetherwo maũndũ ma kũbandĩkwo. Kwanja ũngĩaga kĩbandĩko, ũngĩaga kĩraka, ũmenye ndũrĩ handũ ũrathiĩ. Kĩraka nĩ kĩega, kĩraka gĩteithagia mũndũ mũno. Satini ũngĩaga kĩraka haha ĩyo ũhonokio no wage kumĩra, no ĩngĩgĩa na iraka nyingĩ nĩgetha ũke na ũngĩmuona, na nĩguo ena iraka nyingĩ. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũthiĩkaga. Rũgendo rwa matu-inĩ ti rwa thuti na tai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ti rũgendo rwa wangware kũruria ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ. Ti rũgendo rũrĩa andũ meciragia. Nĩ rũgendo rũkoragwo rwĩ rwa magegania mũno, rũĩkaine no ũrĩa ũkũhete njĩra ya kũgera, na rũmenyekaga no ũcio mumĩranĩtie ngoro nake no ũrĩa ũkũhete wĩra wa kũruta ũtungata-inĩ. Mwathani Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũngĩgerio na kĩgeranio ũtekũhota, ũkũgerio na kĩgeranio ũkũhota. Wa mbere, ndũkanende kwendwo nĩ andũ ũtũũro-inĩ waku ũtungata-inĩ. Ndũkanende, tondũ ũngĩenda kwendwo nĩ andũ ũgũtuo nĩ Ngai ume kanua-inĩ gake ta ũrĩa atuire Saũlũ. Enda kwendwo nĩ Ngai, igũrũ tu rĩngĩaga gũgũkirĩra, igũrũ tu rĩkwarĩrie, igũrũ tu rĩgũthikĩrĩrie, igũrũ tu rĩtwarane nawe, bas. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũhũthaga. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũhũthaga. Ũtungata ti mĩthako ĩrĩa twathakaga ya watata wa Ciriri. Ndiũĩ kana no mũmĩririkane. Watata wa Ciriri, nyũmba itũ nĩ njega. Ĩĩ, Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wega kũmenya na kũigua ũguo ndĩrakwĩra. Na Ngai witũ nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ngagĩkwĩra karibu sana, na ndũkamenyere tu o karamu na karatathi na ibuku rĩrĩ ũkarĩhinga rĩrĩa Reverend Lecho. Menyaga kũrĩguũria ũkĩarĩria andũ maũndũ marĩa wandĩkĩte. No declare atĩ nĩ ndĩaragĩria andũ erĩ atatũ atano maũndũ maya nyandĩkĩte, maũndũ marĩa thomete, maũndũ marĩa ngũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo watua matua macio ma kũrutana kiugo kĩa Ngai, challenges citingĩtwarana na cia rĩrĩa ũrathikĩrĩria, citingĩtwarana na cia rĩrĩa ũrarutwo. Paulo akiuga rĩrĩa ndarĩ mwana ndekaga o ta mwana. Bwana asifiwe sana. No rĩu tondũ nĩ nduĩkĩte mũndũ mũgima rĩ, ndingĩka maũndũ ma wana hĩndĩ ĩngĩ, na ndingĩikia ngundi theri ta ngũgũtha rũhuho. No nginya ũikie ngundi ũgũthe kĩndũ, na ti njogu. Ũmenye ti njogu ihũragwo. Maandĩko matiugaga Paulo aikagia ngundi akagũtha njogu, to njogu ndũngĩmĩgũtha na ngundi, mũrũthi ndũngĩũgũtha na ngundi. Ũgũikia ngundi ũgũthe mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho, na ti ngundi ya kũruta andũ magego, nĩ ngundi ya kũruta andũ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Na rekei tũcoke thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15, na nĩ twathomire reference ya Thama 15, na nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa raini ya kerĩ, twambe tũcoke na thutha hanini na raini ya mbere, na twĩcirie ũhoro wa matũhũhũ 7. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa roho mũũru warĩkia kuma mũndũ, nĩ ũthiaga ũgecarĩria na kũu werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana maandĩko macio, atĩ roho ũrĩa mũũru warĩkia kuma mũndũ nĩ ũthiaga gwĩcarĩria matũũra na kũu werũ-inĩ. No mũndũ ũcio angĩhĩtia oime wega-inĩ wa Ngai, oime njĩra-inĩ cia Ngai, maroho macio mokaga marĩ na nditi nene mũno, na nĩ ũkũndirikania harĩa maandĩko macio marĩ. Magoka makeyethera ũtũũro thĩinĩ wa ngoro-inĩ ya mũndũ ũcio, makuanĩtie na njĩra nditũ mũno, na mokaga matariĩ matariĩ mahana ũndũ mũritũ mũno, na mokaga marĩ maita 7. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũnjĩra nĩ ibuku rĩa Luka cigana, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũgũteithia, na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra na akũhe ũũgĩ na ũmenyo. Twĩcirie ũhoro wa matũhũhũ, tondũ matũhũhũ nĩ mothe ĩnyuithĩtio nĩ Ngai. Matũhũhũ nĩ mothe, sorry, matũhũhũ nĩ mothe ĩnyuithĩtio nĩ mũcukani, na Ngai nĩ arakarĩte nĩ matũhũhũ maya. Matũhũhũ mokĩte maita 7 na mambĩrĩirie gwaku mũciĩ, tondũ we nĩwe wambaga gũthikĩrĩria matũhũhũ, we nĩwe wambaga kuona matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15, na ndakwĩra tũkwambĩrĩria kamũraini ga kerĩ, na tũcoke kamũraini ka mbere, ũkorwo nawe wahe maandĩko macio, na ndinona andũ ta manyita wega maandĩko macio, nĩ ũkũnjĩra harĩa marĩ, na waga tu no ngũkũguũrĩria wĩra wakwa ngĩrute na nginyie harĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkinyia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩona tarĩ iria rĩa maĩ rĩhana ta gĩcicio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rĩtukaine na mwaki, nao arĩa moimĩte kwĩ nyamũ ĩrĩa na kwĩ mũhianano wayo na kwĩ nyũmba ya rĩtwa rĩayo matoranĩtie, ngamona marũngiĩ rũtere-inĩ rwa iria rĩu rĩhanaga ta gĩcicio, mena inanda cia Ngai cia mũgeeto, mena inanda cia Ngai cia mũgeeto. Ta reke tũmenye kana ithuĩ tũrũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ, kana ithuĩ tũrũgamĩte nyũmba thĩinĩ. Mwathani Ngai witũ arotũteithie. Ta reke tũcoke kamũraini ka mbere thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15, kũguũrĩrio 15. Tũrathoma kũguũrĩrio na tũkinyĩte 15, na rĩu twĩ verse 1 rĩngĩ, na nĩ tũthomete maũndũ maingĩ ma mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ wagĩte gũtaũkwo nĩ Ngai, na nĩ ndĩraigua tha mũno. Niĩ wĩra wakwa nĩ ngũruta, na wĩra ũrĩa wĩ wakwa Ngai nĩ ahete, na Ngai nĩ andeithĩtie. No rĩrĩ, ciana iria ndĩrathomithia nĩ irataũkwo, andũ arĩa ndĩrera nĩ maranyita, kana marũgamĩte haha hũgũrũrũ-inĩ. Andũ aya rĩ, mena inanda cia mũgeeto cia kũinĩra Ngai wao, kanua kao nĩ gakwaria rũgoco rwa Ngai, kana nĩ gakwaria maũndũ ma matũhũhũ. Andũ arĩa Ngai witũ kĩgongona kĩama ũnengerete thomithie rĩ, nĩmĩ ciao itariĩ atĩa? Meciria mao matariĩ atĩa? Muonere wao wa maũndũ ũtariĩ atĩa? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Na nĩ kũrĩ na thĩna ũgĩciria mũndũ nĩ araigua na ndaraigua, ũgĩciria mũndũ nĩ aranyita no ndaranyita, ũgĩciria mũndũ nĩ arataũkwo nĩ maũndũ na ndarataũkwo. No ũkorwo ũrutĩte wĩra mũritũ mũno wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Na nĩ ũru kwaga gũtaũkwo nĩ matũhũhũ marĩa marĩ thĩ. Nĩ ũru kwaga gũtaũkwo nĩ matũhũhũ marĩa marĩ thĩ ĩno yothe ya Ngai, tondũ matirĩ tu o bũrũri wa Kenya, matirĩ tu o matũũra-inĩ, matũhũhũ me thĩ ĩno ya Ngai. Na ithe wa matũhũhũ nĩ mũcukani. Na nĩ atũnyuithĩtie marakara, nĩ atũmĩte Ngai witũ arakare, tondũ nĩ atũgerithĩirie matũhũhũ-inĩ tũgatũhũha mũno igongona-inĩ cia Ngai, makanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ, matũhũhũ magatherema mũno. Na matũhũhũ matherema, ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai nĩ gũthenga athengaga. Tũtikae kwaria matũhũhũ, tũtikae kũhoya matũhũhũ, tũtikae gwĩka maũndũ ma matũhũhũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai amũrathime mũno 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 na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Njũririe atĩrĩrĩ, maandĩko marĩa marĩtie ũhoro wa roho ũrĩa mũthũku warĩkia kuma thĩinĩ wa mũndũ, nĩ ũthiaga ũgetũria werũ-inĩ, na ndinona mũndũ wa kũnjokeria kana mũtiũĩ harĩa marĩ, nĩngũmũrutĩra o rĩu, mũtikamake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcoke raini ya mbere, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika mũgwanja mena matũhũhũ mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Matũhũhũ mũgwanja marĩa ma kũrigĩrĩria. Tũrathoma kũguũrĩrio nĩgetha kĩ? Tũmenye mahinda marĩa tũrĩ, tũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩa twĩ thĩinĩ warĩo. Ndũgetĩkĩre kũrũmĩrĩra matũhũhũ, ndũgetĩkĩre gũthikĩrĩria matũhũhũ, tondũ araika aya mũgwanja nĩ makuĩte ruo, nĩ makuĩte ũhoti, nĩ makuĩte matũhũhũ marĩa ma kũrigĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ĩ matũhũhũ makoragwo mahana atĩa? Matũhũhũ nĩ kĩ? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Marĩa ma kũrigĩrĩria nĩ gũkorwo nĩmo ma kũhingia marakara ma Ngai. Ũngĩkorwo nĩ ũthikagĩrĩria matũhũhũ na ũkamanyita, ũrĩ ũmwe wa kũhingia ũrathi mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ũhingĩtie ũrathi. Na wĩna thĩna, tondũ mũndũ wothe ũrahingithia ũrathi wa maũndũ mothe moru ndarĩ ũtiganu na mũndũ woretwo ruoro rwa 666. Ũguo kũhonoka gwaku nĩ thĩna, gũtaũkwo gwaku kwa maũndũ nĩ thĩna, tondũ matũhũhũ marĩa marĩ kuo nĩ ma kũrigĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na ma kũhingia marakara ma Ngai. Angĩkorwo nĩ wahingia ũrathi wa matũhũhũ, ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũrĩa ũkũhingia ũrathi wa kuorwo roro. Na ndakwĩrĩte korwo no ũririkane tũgĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13, ndakwĩrĩte hena ũhoro wĩho thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15 na ũraringana na ũhoro wa kuorwo ruoro. Korwo no ũririkane wega, nĩ ngoragwo ngũprepare mbere, no tondũ nĩ tũtuaga ũndũ ũyũ mũtugo, tondũ nĩ tũtuaga ũndũ ũyũ wa kawaida, kaingĩ na kaingĩ tũtiririkanaga maũndũ marĩa mahĩtũka. Tũthondekaga nĩ mũtugo kwambĩrĩria thaa 2 kana thaa 2:30 na kũrĩkia. Bwana asifiwe sana. No harĩ niĩ ti mũtugo, harĩ niĩ ti mũtugo, tondũ ndigwĩtĩkĩra gwĩkora matũhũhũ-inĩ ma kũhingia marakara ma Ngai. Ndigwĩtĩkĩra gwĩkora niĩ na nyũmba yakwa na mũtumia wakwa nĩ tũtuĩte matua na tũka declare, ona kana nĩ family, ona kana nĩ arata, ona kana nĩ andũ othe makweherere, matua nĩ tũtuĩte ma kuga tũtigũthikĩrĩria matũhũhũ ma kũrigĩrĩria kana ma kũhingia marakara ma Ngai. Tũtikuorwo ruoro rwa matũhũhũ. Na nĩ ngũcokera thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 nĩgetha ũnyite wega mũno ũhoro wa namba ya mũndũ, tondũ matũhũhũ maroka na njĩra ya gũthũkia andũ meciria, matũhũhũ maroka na njĩra ya gũthũkia andũ maitho, matũhũhũ maroka na njĩra ya gũtũma ngoro irakare, ũremwo nĩ kwambata kĩrĩma, ũremwo nĩ gũthaitha Ngai. No wona waingĩra itũhũhũ-inĩ rĩrĩ na warĩkua na warĩnyita, ndũrĩ ũtiganu Na arĩa mareke na arĩa marorwo ruoro thithi-inĩ kana arĩa mekuorwo ruoro guoko-inĩ kwao kwa ũrĩo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra kana nĩ ũrathikĩrĩria kana rĩu ningĩ ũkuga no ũndathimaga mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega kũrathimwo nĩ Ngai, no nĩ wega warathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũgatua matua na ũgeka ũrĩa Ngai witũ arenda na ũgathikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka matũhũhũ ma kũhingia marakara ma Ngai, toya ũndũ ũmwe ũĩ wĩ thĩinĩ waguo, no wathikĩrĩria ũkamenya ng'anie matũhũhũ maingĩ. Ngũkũhe example na ciana ciaku cierĩ kana ithatũ kana ũmwe, na mwana ũyũ wakwa rĩ e matũhũhũ maingĩ. Kwĩ hĩndĩ ya kũnyua kabangi, kwĩ hĩndĩ ya kũnyua gacohi, kwĩ hĩndĩ ya gwĩtheca, e matũhũhũ maingĩ ma ngoma, e matũhũhũ maingĩ ma caitani, e matũhũhũ maingĩ ma mũcukani. Nĩ ũtaũkagwo nĩ mwana waku e matũhũhũ, nĩ ũtaũkagwo nĩ mũthuri waku ena matũhũhũ, nĩ ũtaũkagwo nĩ mũtumia waku ena matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũtaũkagwo nĩ arĩa mũrutaga wĩra nao arĩa me matũhũhũ, nĩ ũtaũkagwo nĩo. Nĩ ũtaũkagwo nĩ arĩa mũtindanagia nao, mũndũ wĩ matũhũhũ maingĩ nĩ ũtaũkagwo. Mũndũ ũcio menyerera ndagakorwo nĩ ũmwe wa kũhingia marakara ma Ngai, tondũ e thĩinĩ wa matũhũhũ-inĩ maya. Tondũ thĩ nĩ ĩkũnyuithio marakara, thĩ nĩ ĩgũikĩrio matũhũhũ, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ njikĩrie thĩ matũhũhũ-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. No kĩrĩa gĩtũmaga tuone ta atarĩ matũhũhũ na kĩrĩa gĩtũmaga twage gũtaũkwo nĩ ũrathi ũyũ, ta thikĩrĩria ũigue na ũnyite, tondũ nĩ your brother wĩna matũhũhũ macio, tondũ nĩ your sister wĩna matũhũhũ macio, tondũ nĩ mũndũ wendete wĩna matũhũhũ macio. Ũguo ndũtaũkagwo mũrataguo no akorwo akĩhingithia ũrathi, ndũtaũkagwo your brother no akorwo akĩhingithia ũrathi, your sister no akorwo akĩhingithia ũrathi, ndũtaũkagwo your son no akorwo akĩhingithia ũrathi, your daughter no akorwo akĩhingithia ũrathi. Niĩ nĩ ndaũkagwo ngamenya gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo akĩhingithia ũrathi. Na kũhingithia ũrathi wa marakara ma Ngai, kũnyuithio marakara mei mũno nĩ tondũ wa matũhũhũ marĩa manyuithĩtio thĩ, ndakwĩra nĩ ũgwati mũnene na ndũrĩ ũtiganu na arĩa mekuorwo ruoro. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndanakwĩra maingĩ, ngakwĩra menyerera mũno, menyerera mũno ndũkanae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, menyerera mũno ndũkanae gũtuĩka wa kũhingithia ũrathi, ndanakwĩra mũno. No nĩ ũhingithĩtie ũrathi nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ matũhũhũ-inĩ ma kũhingia marakara ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na andũ a Ngai ti aingĩ ũrĩa andũ meciragia, andũ a Ngai ti aingĩ ũrĩa andũ monaga. Andũ a Ngai nĩ anyinyi mũno. Mũrango ũyũ nĩ mũceke, arĩ na ithe witũ, mũrango ũyũ nĩ mũceke. Na ũngĩmenya wĩ itũhũhũ-inĩ rĩa Ngai, tha nĩ nyingĩ. He hĩndĩ ĩgũkinya na nĩ ũgũthikĩrĩria na nĩ ũkũnyita, na nĩ ngũmwĩra ihinda rĩu rĩakuhĩrĩria, to rĩtirĩ kũraihu, tũmĩrwo nĩ tha cia Ngai. Nĩ tũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Tha cia Ngai nĩ igũtũmĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, ta rorai muone ũrĩa ciana citũ irakua cia mathukuru nĩ mĩtino ya barabara. Ta rorai muone ũrĩa mĩtino ĩingĩhĩte nĩ kuongerereka ĩrongerereka. Na rĩu ũndũ ũcio ũgũthiĩ ũtuĩke wa mũtugo, tondũ Ngai nĩ mũrakaru. Ngai nĩ mũrakaru nĩ niĩ, na Ngai ũnjohere. Ngai nĩ mũrakaru nĩwe, hoya Ngai akuohere. Niĩ ndikuga woherwo, wĩhoere wĩre Ngai akuohere. Bwana asifiwe sana. Wĩneane moko-inĩ ma Ngai, wĩre Ngai njohera. Thĩ nĩ inyuithĩtio gĩkuũ, na ngĩkwĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩre. Na nĩ twarĩtie na andũ gĩkundi marĩ bũrũri wa Amerika, na nĩ tũranyitanĩra ihoya nao, na Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Acio tũranyitanĩra ihoya nayo kuma thaa 3 cia rũcinĩ, kwanyu arĩ gĩthaa kĩrĩa gĩkuo, Ngai amũrathime. Na arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya off air, Ngai amũrathime. Nĩ tũhoeire ciana citũ, ndĩratangathire ndĩroiga ciana nĩ igũthika aciari na aciari nĩ megũthika ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtirima ũrĩa Musa etirimagia naguo warĩ mwamũre, no Isiraeli rĩtiataũkagwo. Ngai nĩeyonanagia rũthanju-inĩ rwa Musa, na Ngai nĩwe wathurĩire Musa akina Joshua, nĩwe wathurĩire Musa akina Harũn, nĩwe wathurĩire Musa Miriamu, tondũ arĩ thauti njega mũno ya kũina. Ngai arogũthurĩra andũ ega a gũtwarana nao, andũ matekũhingia ũrathi wa matũhũhũ, andũ matekũhingia ũhoro wa marakara ma Ngai, andũ mategũgwĩtigĩra megwĩtigĩra Ngai, andũ ũtegwĩtigĩra megwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kũguũrĩrio 15, ngũcokerera rĩngĩ raini ya mbere. Ngĩcoka ngĩona ũrirũ ũngĩ igũrũ, ũrirũ mũnene ũrĩ igegania, na nĩ araika 7 mena matũhũhũ 7 marĩa makũrigĩrĩria, nĩ gũkorwo nĩmo makũhingia marakara ma Ngai, nĩmo makũhingia marakara ma Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ nĩ mũrakaru, na araika aya maroneka mahana ũrirũ mũnene. Araika aya maroneka, Bwana asifiwe sana, marĩ andũ a kũgegania, marĩ ũndũ wa kũgegania, ũndũ ũrĩ igegania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete ũhoro wa gũcumĩkĩra, nĩ tũthomete ũhoro wa igenyo, na ngĩmwĩra nĩ mũkũingĩra kĩgeranio-inĩ. Bwana asifiwe sana. No tũkĩaga gũtaũkwo na kũmenya atĩ kĩgeranio to kĩa mbeca, kĩgeranio to kĩa nguo njega, kĩgeranio nĩ kĩa maũndũ maingĩ. Menyai ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũrĩ kĩgeranio-inĩ kĩa matũhũhũ. No ũrĩa wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia akararie, no mũgambo ngwĩraga wĩ rĩera-inĩ. Ũngĩciria ũhoro wa kũguũrĩrio 17, na nĩ ngũthomeire ibuku rĩrĩ mũno na tũtirĩ tũrakinya ho. Tareke tũcoke hanini mbere, tũthiĩ mbere hanini thĩinĩ wa kũguũrĩrio 17, ũingĩre kamũraini ka 4. Nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, maũndũ ma ũmaramari, maũndũ ma matũhũhũ, maũndũ ma ũmaramari, kanua gatarĩ ũndũ gatangiuga, kanua gatarĩ ũndũ gatangĩaria, maũndũ ma ũmaramari amanyitĩte na guoko, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩ thithi. Ona ũngĩrora mũndũ wĩna maũndũ ma ũmaramari, ona akĩaria na thithi, ko tahetwo roho wa gũkũrana mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, karoho wa gũkũrana athiĩte kũ, ũmenye thĩ harĩa ĩrĩ na harĩa thĩ ĩkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũraini ga 4 kũguũrĩrio 17. Nake mũndũ mũka ũcio nĩehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Gĩkombe gĩkĩ kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na ũmaraya, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na matũhũhũ, gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno ma ũmaramari. Na maũndũ ma ũmaramari makoragwo marĩ marĩkũ, ariũ na arĩ ithe witũ? Makoragwo marĩ ma gũthũkia mũndũ na Ngai, gũthũkithania mũndũ na Ngai, gũthũkia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Gĩkombe kĩu kĩnyitĩtwo ũguo kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari, o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Nĩ gĩkombe kĩnyite ũguo na nĩ kĩihũre. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ga gatano. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Rĩtwa rĩa hitho nĩ kuga atĩa? Rĩtwa rĩrĩ rĩtironeka, mũndũ ndataũkĩkaga. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ wĩhithaga agetua nĩ wĩra araruta no ti wĩra, agetua mũtuĩria no ti mũtuĩria, agetua mũheani kĩrĩra no ti mũheani kĩrĩra wa kũgegania. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ wĩho na athuri na atumia na anake na airĩtu. Bwana asifiwe sana. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ: Babulon ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Babulon ũrĩa mũnene, nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Ngĩona mũndũ mũka ũcio e mũrĩu, akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu. Tareke ngwĩre, mũndũ wothe wĩna itũhũhũ rĩgiĩ kanitha, he mathaa ategũkinyia, he mĩthenya ategũkinyia, he mĩeri ategũkinyia, na nĩ mũkwĩonera na maitho manyu, nĩgetha mũmenye Ngai nĩ ahingagia kiugo gĩake, na nĩgetha mũtaũkwo Ngai e wĩra-inĩ. Ngai mũtikũmenya e wĩra-inĩ na andũ arĩa mataiguĩkaga, mũkũmenya Ngai e wĩra-inĩ na andũ arĩa maiguĩkaga, na andũ arĩa manyuithĩtie andũ marakara, andũ arĩa makuĩte maũndũ ma matũhũhũ, andũ arĩa mehithĩte marĩtwa mao mehithĩte no me maũndũ-inĩ ma ũmaramari. Ngai ũyũ arogũteithia na akũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngĩona mũndũ mũka ũcio e mũrĩu, akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thakame ya aira a Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndiũĩ kana wĩ thĩinĩ wayo, ndiũĩ. Na rĩu ndingĩrutĩra mũndũ ona ũira, ngũrutĩra ngoro ĩno yakwa, ndikũrutĩra kanitha wa Theophilus ũira, ndikũrutĩra mũndũ ũira, ngũruta ũira wa ngoro ĩno yakwa, kana ĩna ũira wa thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndũkarutĩre mũndũ ona ũira, ruta ũira waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩona mũndũ mũka ũcio e mũrĩu, akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre. Ũrĩu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra ũmaraya ũyũ, ũrĩu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra mũndũ mũka ũyũ, ũrĩu ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ arĩtwo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya ũira ya aira a Jesu Kristo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndingĩhota kũrutĩra mũndũ ũira, ndingĩhota kũrutĩra andũ ũira, reke ndutĩre ngoro ĩno yakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tondũ ũira waku no ũrutire we na ngoro yaku, no wĩkĩrwo gĩkombe-inĩ gĩkĩ kĩa matũhũhũ na maũndũ ma ũmaramari, no ngoro yaku nĩ yũĩ, meciria maku nĩ moĩ ũrĩa moĩ, ngwatanĩro yaku na Ngai nĩwe ũmĩũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ nĩ nguo inoticĩkaga mũno, na Rangi wa ndathi na wa gakarakũ, Bwana asifiwe sana, nĩ marangi moĩkaine mũno. Kwĩgemia na mahiga ma goro nĩ maũndũ moĩkaine mũno. Haleluya. No thutha wa kwĩgemia na gwĩkĩra nguo cia gakarakũ na rangi wa ndathi, anyitĩte gĩkombe. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ nĩ ũgwati. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ nĩ mũtino. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa gĩkombe gĩkĩ ndũragĩtaũkwo. Ũrarora mwarĩrie, ũkarora mwĩhumbĩre wa rangi wa gakarakũ na rangi wa ndathi, ũkarora mwĩgemerie, ũkaga gũtaũkwo nĩ kĩrĩa kĩnyitĩtwo na guoko. Na gĩkombe gĩkĩ nĩ waigua kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Nĩ gĩkombe kĩega mũno gĩkĩoneka, no kĩiyũrĩte maũndũ ma ũmaramari. Ariũ na Ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũthingu. Ta reke wĩcirie ũhoro wa maũndũ marĩa mathũku, maũndũ marĩa mathũkanu biũ, maũndũ marĩa mathũkanu biũ, ariũ na Ithe witũ, nĩmo marĩ mũhuro wa riũa. Mĩtino ĩroneka ĩkanina ciana, ĩkanina athuri, ĩkanina atumia, na ti barabara ciĩna thĩna. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mũthiro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka, ariũ na Ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka. Mathiko maingĩhĩte bũrũri-inĩ, ikuũ itaramenyeka nĩ cia mũthemba ũrĩkũ. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka andũ mahoe, na ũgĩe na ũira wa ngoro yaku. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka andũ mathaithane, ariũ na Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩrire hema-inĩ ĩno reke tũingĩre na ciana citũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩna aciari matanyihĩire aciari atandatũ makuithĩtie ciana nyinyi. O mũndũ hĩndĩ arĩkia college, ũngĩ hĩndĩ arĩkia form 4. Ngai witũ arotũteithia twarahũke, tondũ thĩ ĩno biũ biũ nĩ ĩharĩirie kũnũha rũciaro rwa mũndũ mũka. Ndamathia nĩ ĩharĩirie kũnũha rũciaro rwa mũndũ wa nja. Ndamathia nĩ ĩharĩirie. Na rĩu thĩna witũ, ariũ na Ithe witũ, na nĩ ngũgweta kaũndũ gaka. Ona ikuũ cia mĩtino ya barabara tũmbũrĩmaga thirikari. Ikuũ cia kũhingithio rathi tũmbũrĩmaga thirikari. Ikuũ cia marakara ma Ngai tũmbũrĩmaga thirikari itũ. Bwana asifiwe sana. Ikuũ cia magongona ma Saitani tũmbũrĩmaga thirikari. Na we ndwĩmbũrĩmaga, ũkamenya ndũhoyaga Ngai ũrĩa we. We ndwĩmbũrĩmaga, ũkamenya ũbatiĩ kũblame waganu ũrĩa ũrĩ kuo, ũrĩa ũrakarĩtie Ngai, no ti thirikari. All through. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu gũkũ Kũngĩũka ũndũ na nĩ njũĩ wega kuma haha nginya Gĩthũngũri nĩ ndagĩka nyingĩ, kana haha Gathanjĩ police post, ingĩenda mũthigari ũcio akorwo te harĩa. Tũmetire na matirĩ maroka. Tume kuwa mũrigo ũrĩa wĩ waku wa gũthaitha Ngai na gwĩtĩkia Ngai, bũrũri ũgĩe thayũ. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ haha kwarĩrĩria mũndũ, ndĩ haha gũkũhingũra maitho. Waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Bwana asifiwe sana. Menyai Ngai nĩ mũrakaru. O mũndũ arũgame kibiake, kana nĩ arĩa marĩ wabici, kana nĩ arĩa marĩ nja ya wabici, kana nĩ arĩa marĩ biacara-inĩ, kana arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, mũrũgame mũndũ na magũrũ make athaithe Ngai wake. Na tũtigane na maũndũ maya ma ũmaramari ma kwĩhitha. Bwana asifiwe sana. Tũtige kwĩhitha ũhonokio-inĩ, tũtige kwĩhitha kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kĩrĩa tũranyua nĩ kĩratũthũkĩra ariũ na arĩ ithe witũ, to tũranyua ũmaramari, tũranyua thakame, tũkanyua maũndũ matiganĩte, tũkanyua maũndũ moru, na andũ a Ngai matiramenya. Mĩtino yoneka Mombasa Road, tũbũrĩmaga thirikari, no tũtiramenya caitani e wĩra-inĩ. Yoneka Nakuru Road, tũbũrĩmaga thirikari. Yoneka Thika Road, tũbũrĩmaga thirikari. Ona ngari yoima kũgũrũ na nĩwe ũtekuohete wega, ũbũrĩmaga thirikari. Nĩ ihinda rĩaku ũrũgame, ũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmenye atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa niĩ njĩkaga rĩ, nĩ maũndũ ma ũmaramari, nĩ maũndũ makenagia Ngai. Maũndũ marĩa niĩ ndĩreka rĩ, nĩ makũhingithia ũrathi. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ arotĩo mũno. Mwĩmenyererei inyuĩ mũiguĩte ũhoro, mwĩmenyererei inyuĩ mwamũrĩtwo, mwĩmenyererei inyuĩ mũthambĩtio na mũgatherio nĩ thakame ya gatũrũme. Mwĩmenyererei inyuĩ mwĩna ũira wa Jesu atĩ nĩ mwathani, inyuĩ mwĩna ũira wa thakame ya Jesu Kristo, inyuĩ mũtuĩkĩte aira a Jesu Kristo, mwĩmenyererei, tondũ nĩ mũnyuithĩtio ndibei ya marakara ma Ngai, nĩ mũnyuithĩtio ũrũrũ wa marakara ma Ngai, mũkaingĩrio thĩinĩ wa matũhũhũ caitani ehithĩte, tondũ nĩ aramenya ũngĩtaũkwo nĩ kweherera ũngĩeherera matũhũhũ, ndũgataranĩrio na arĩa moretwo ruoro rwa 666. Bwana asifiwe sana. Mĩrĩre itũ, mĩnyuĩre itũ ndĩragocithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake mũndũ mũka ũcio nĩ ehumbĩte nguo cia rangi wa ndathi na wa gakarakũ, na akegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro, na tũrĩa twĩtagwo ruru, na guoko akanyita gĩkombe gĩa thahabu kĩiyũire maũndũ ma ũmaramari. Ngwĩciria rĩu nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo o marĩa mathũku ma ũmaraya wake. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho. Ibe rĩtwa rĩaku rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo nĩ rĩrĩkũ? Nĩ njũĩ nĩ wĩgemetie wega, ona wĩna mahiga ma goro, wĩna gakarakũ, wĩna ndathi, na wĩna ruru ũrĩa mwega, no hitho-inĩ rĩtwa rĩrĩa wandĩkĩtwo rĩa hitho ũhana matũhũhũ matheri. Ngai nĩ andeithie rĩtwa rĩa hitho rĩkorwo nĩ rĩa Jesu Kristo rĩ thĩinĩ wakwa, na ngĩe na ũira wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na thithi akandĩkwo rĩtwa rĩa hitho ũũ. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩandĩkĩtwo anene a makanitha, rĩtwa rĩa hitho nĩ rĩandĩkĩtwo atongoria ndini. Ĩ werĩ ũretaraha nĩ wandĩkĩtwo rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho. Rĩtwa rĩrĩ rĩa hitho nĩ rĩandĩkĩtwo andũ matiganĩte. Mwathani Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mũtikanekũũanĩre nĩgetha mũtikanekũũĩrwo. Nĩ ũndũ rĩ, ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ. Tiga gwĩkũĩra mũndũ kũĩra ngoro yaku. Kũĩra meciria maku, ũmenye kana wĩ ngwatanĩro-inĩ ya Ngai. Na nĩ ũĩ ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ. Nĩ ũĩ kana maũndũ ma ũmaramari me thĩinĩ waku kana matirĩ ho. Wewe unajua. Nĩ ũĩ rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo, unajua. Ngai arotũteithia mũno. Rĩtwa rĩa hitho rĩrĩa wandĩkĩtwo nĩ ũrĩũĩ. Ũyũ wandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Babuloni ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Ngĩona mũndũ mũka ũcio e mũrĩu akarĩo nĩ thakame ya andũ arĩa amũre na thakame ya aira a Jesu. Ngai witũ arotũteithia mũno. Rũciũ Ngai atwĩhokera reference tũgathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike. Nĩgetha ũigue Thessalonians ũrĩa mataũkirwo nĩ maũndũ ma ũmaramari. Ngai arotũteithia. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ a kanitha wa Afilipi. Ũrĩa Paũlũ athire akĩmera, niĩ rĩ nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre. Thĩinĩ wa Filipi 1. Kanitha wa Filipi nĩ wanyitanĩte. Kanitha wa Filipo nĩ wanyitanĩte. No ngwatanĩro yahurunjirwo ihurunja rĩmwe wathoma thĩinĩ wa Thessalonike nĩ ũkũigua. Na nĩkĩo makanitha mũgwanja ma Asia gũtarĩ kanitha ũcukagĩrwo ũndũ. Gũtarĩ kanitha, hatirĩ kanitha ũtacukagĩrwo ũndũ. Nĩguo ngwendaga kuga. Bwana asifiwe sana. Nawe wĩ mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩtuĩrie tiga rĩu gũtuĩria kanitha. Tuĩria ngoro yaku, tuĩria meciria maku, tuĩria mĩkĩre yaku ya maũndũ, ũmenye kana nĩ ũragocithia Ngai. Andũ aingĩ me thĩinĩ wa era-inĩ ya matũhũhũ na mũtariĩ ta andũ moretwo ruoro rwa 666. Na nĩ harĩ hĩndĩ ĩgũkinya no mwĩkũrire na thakame yanyu inyuĩ ene. Tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga. No nĩ ngũtarĩria ũhoro ũcio ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Tondũ nĩ ũhoro mũritaritũ makĩria ma ũrĩa andũ meciragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ ũhoro mwararie makĩria ma ũrĩa andũ meciragia. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Johana Mwendwa. Na ngakena nĩ kũmenya Johana Mwendwa ndathaithaga arutwo. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Ũyũ ona nĩwe ũngĩatigĩirwo kanitha. Na ũmenye nĩwe woimbũranirie mũndũ ũgwĩtwo Judasi. Kiuga nĩ mũici. Ũyũ ndahithagĩrĩra ũhoro wa Ngai. Arutwo acio angĩ hatirĩ waririe, no Johana nĩ aririe. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩria rĩa John chapter 12 verse 6. Nĩ wega maũndũ ma ũmaramari mario na merwo ũrĩa mahana. Hallelujah. Ũngĩrora thĩinĩ wa Johana 12, ta reke tũthome hanini thĩinĩ wa kwambĩrĩria, nĩ rũgano rwega-ĩ, nĩndarũhunyĩrĩra-rĩ, andũ a Ngai nĩme Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 12, ambĩrĩria 3, nake Mariamu agĩgĩtwara maguta ratiri ng'ima ma mũthemba mwega ma me goro mũno, akĩhaka Jesũ nyarĩrĩ, agĩcoka akĩmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake. Nyũmba ĩgĩkĩiyũrwo nĩ mũtararĩko mwega wa maguta macio, mũtararĩko mwega. Haleluya. Nĩ tũgũthoma ona ũhoro wa mũtararĩko mwega na nĩ tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Bwana asifiwe sana. Na mũrutwo wake ũmwe wetagwo Judasi Mũisikariota, ũrĩa ũkũmũkunyanĩra, anyitwo akiuga atĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria maguta macio mendio moime ciringi 300, nacio iheo arĩa athĩni? Na rĩrĩ, ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra arĩa athĩni, oigire ũguo nĩ ũndũ arĩ mũici. Johana akĩandĩka akiuga oigire ũguo nĩ tondũ arĩ mũici. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyũkia kĩrĩa yekagĩrwo, ũguo na tokorwo ndakinyagia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nake Jesũ agĩkiuga atĩrĩ, reka aikare namo matuĩke ma mũthenya ũrĩa ngathikwo, amu arĩa athĩni mwĩ nao hingo ciothe, no niĩ-rĩ mũtirĩ na niĩ hingo ciothe. Johana nĩwe waririe ũhoro ũcio, akiuga ũyũ ona ti bata naguo wa nĩ tondũ nĩ mũici. Ningĩ nĩwe wakuaga mondo ĩrĩa yekagĩrwo nĩ mũici ũyũ, arĩtie tene. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ta ũyũ warĩ na revelation nditũ ũguo, nĩkĩo kuona nake kĩgeranio gĩake no kĩritũ, nĩkĩo kuona nake kĩgeranio gĩake nĩ kĩnene, tondũ ũũgĩ ũyũ kĩrĩndĩ kĩonire ndabatiĩ gũikara na andũ, nĩkĩatwarirwo gĩthama-inĩ kĩa Patimo. Mũndũ ũrageria kũrugwo na nyũngũ na ndahĩe. Bwana asifiwe sana. Nĩwe wataũrire akiuga ũyũ arĩ mũici, ũyũ arĩ mũragani. Haleluya. Na rĩrĩ, ndoigire ũguo nĩ ũndũ wa gũcaĩra arĩa athĩni, oigire nĩ ũndũ arĩ mũici, na tondũ nĩwe wakuaga mondo ya mbia na akaiyũkia kĩrĩa yekagĩrwo. Ngai witũ arotũteithia. Ũũgĩ ũyũ warĩ na mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Johana, ona thutha wa kũguũrĩrio, mbere ya kũguũrĩrio. Ũngĩthoma ibuku rĩa Johana, na nĩndakwĩrĩire nĩ tũkũrĩthoma kwambĩrĩria ĩmwe nginya kũrĩkĩrĩria, ibuku rĩa Johana rĩ riki. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩrĩ hinya mũingĩ wa Ngai. Ikinyĩte 21. Na nĩrĩo nĩ ndĩkũhe thiri ya ibuku rĩrĩa Johana Injiri, John the Gospel, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ thiri nyingĩ tũtarĩ, na nĩ ngũgoca Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai. Rĩ thiri nyingĩ mũno tũtakoragwo nacio ibuku rĩa Johana, na nĩ nguona ta wona twarĩkia kũguũrĩrio ta tũkwamba kũrĩthoma tũnyitithanie maũndũ macio nĩgetha moke wega. Twambe tũrĩthome na tũtikambe gũthoma Johana wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ, tondũ ĩyo nĩ yagĩũka kũrĩkĩrĩria, ĩyo nĩ yagĩũka gũkuĩra kũrĩa Aefeso. Twambe tũthome Injiri akĩheana ũhoro, akĩhunjia, ũthikĩrĩrie mũhunjĩrie wake, ũthikĩrĩrie mwarĩrie wake. Bwana asifiwe sana. Wahota kũgĩa na ũndũ na ũtaũku ũngĩ, na Ngai nĩ Ngai. Ũguo twoima kũguũrĩrio, mũreke twĩtĩkĩre tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. To kũguũrĩrio nĩ tũkũmĩhiũhahiũhia, twambe tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana Injiri, John the Gospel, nĩgetha wone kĩrĩa gĩatũmire aguũrĩrio maũndũ maya. Nĩgetha wone kĩrĩa gĩatũmire aneo mũrigo wa kũguũrĩrio nginya marĩtwa marĩa marĩ hitho-inĩ ya mũmaraya. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha wone, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, arĩ mũgima kiwango kĩrĩkũ kiugo-inĩ kĩa Ngai, arĩ mũhĩgĩrĩru kiwango kĩrĩkũ ũthĩnjĩri-inĩ, arĩ mũhĩgĩrĩru kiwango kĩrĩkũ ũhoro-inĩ wa kũrutana na ũhoro-inĩ wa mwarĩrie wa kanua gake. Bwana asifiwe sana. Tareke njarie mũgambo ũyũ no ũnyite wega. Mũnabii wa ihinda rĩa Jesu Kristo, mũndũ mũũgĩ wa ihinda rĩa Jesu Kristo gatagatĩ-inĩ ka arutwo, na matwaranaga ũũ na James na Peter. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njũĩ nĩ tũthomete na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na nĩ twacokera hanini thĩinĩ wa laini ya mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 15, na no tũgũthiĩ na mbere. Rũciũ nĩ tũkarora ũhoro wa gĩcicio na tũmenye atĩrĩrĩ, ahoi mĩhianano mahũthagĩra icicio nĩkĩ. Nĩ ũramenya kinya ngirathi ĩno nĩ ĩhũthĩkaga kwa ngoma. Nĩ ũramenya nginya maĩ me mbeceni nĩ mahũthĩkaga ta gĩcicio rĩrĩa ũratwarwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Maũndũ macio mangĩ ndũrĩ handũ hangĩ ũkũmona tiga haha. Bwana asifiwe sana. Menyerera rĩtwa rĩaku rĩtikaneanwo na hitho maũndũ-inĩ ma ũmaramari. Ũkorwo wĩtagwo mbeceni-inĩ ũkoimĩra, ũkorwo wĩtagwo kĩraĩ-inĩ ũkoimĩra, ũkorwo wĩtagwo ngirathi ta ĩno ũgekĩrwo ho ĩgakunĩkwo, tondũ mũndũ ũyũ aiyũrĩtie maũndũ maingĩ ma ũmaramari. Ũhoro ũyũ nĩndĩroigĩte ndikwaria ũhoro wa gĩcicio tondũ ndĩrenda kũruta andũ ũhoro wa gĩcicio na njĩra ĩrĩa kĩhũthĩkaga nayo, nĩndakũhutĩria nĩgetha wĩmenye. Ũgĩciria wĩ mũndũ kũrĩ, ũmenye ndũrĩ mũndũ kũrĩ, tondũ maandĩko moigaga rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ harĩ, ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ amũrathime, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na thayũ wa Ngai na ũtugi wa Ngai igĩe hamwe na inyuĩ. Nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa ũtariĩ, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Rekei tũhoe. Tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, na nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tũtigithũkanie na mbara cia matũhũhũ, tondũ tũtiroĩ na tũtiramenyete atĩ matũhũhũ, mũndũ wa kũhingia ũrathi wa matũhũhũ no ũndũ ũmwe na mũndũ muore ruoro rwa namba ya mũndũ. Tũrekere Ngai. Thakame yaku no njigũ mũtharaba-inĩ, na hinya waku no mũingĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria hinya wa Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Ndatiga athuri aya moko-inĩ maku, ndatiga atumia aya moko-inĩ maku, arĩa makwendete na mana roho, na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa makwendete na mana roho, arĩa matekũhingia ũrathi wa matũhũhũ, matũhũhũ marĩa marehete marakara ma Ngai. Jehova, tũtigithũkanie na ikuũ cia mĩtino ya barabara, tũtigithũkanie na ikuũ cia mwaki, tũtigithũkanie na ikuũ cia magongona mothe ma ndaimono, tũtigithũkanie na ikuũ iria icetagĩrwo mawabici, tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, arĩa matakwĩhokete. Ndĩyohithanĩtie na arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge Amen, amen, amen.